Nyagaso niwe waso kiugo waso ogo wi mutumia na wetagwo waso menyawe ritwa riu no rio nya nyagaso na waso ni kiugo kimanicite mutumia muhunyuku. Mutumia muhunyuku ni wetagwo waso nikio iko kiugo gatiriri o indukire na cia korire waso mugunda gacoka gikuyu garute bodi cia kiama Karanja wa Mwangi mwithira andu abare ya mururia mwihwa wa Angui abare ya Mwenda na Amerika mere moko riu wathinde warika ria Maina gacero ni Mwangi muthuri wake mana mwenjeri gwenda kwaria o hanini tu uhoro wa rwimbo rurainiro ni Muigai wa Njoroge na rora he thina muno tunahota kwaria tondu tutire kayo muno ta atumia no mwigenerie rwimbo rwarehire thina muno rwa Nyagaco na ndiraigua maundu maingi muno no ndikwenda guthie na hau mwira turore atiriri gikuyu-ini ri Nyagaco no tondu arume maranegena matiwe Nyagaco ni kuga ati so kurigana na rwimbo ruinitwo ni Muigai akoiga rugetwo Nyagaco no turore Nyagaco Nyagaco niwe waso kiugo waso ogo wi mutumia na wetagwo waso menyawe ritwa riu no rio nya Nyagaco na waso ni kiugo kimanicite mutumia muhunyuku. Mutumia muhunyuku ni wetagwo waso nikio iko kiugo gatiriri o indukire na cia korire waso mugunda ni ndu ni nyama kwari ruga mucie maruga mothe ma mucie ma muthuri ma bata ndetaga Nyagaco o tiga tu njohi ya mwana kana kwina iruga ria kwendia muiritu Nyagaco ni metagwo gyo Kamaru ekuga ni nyuo ni nyuo ni nyuo ni nyuo ndiri Nyagaco ni nyuo ni nyuo ero ndiri Nyagaco tondu no njohi ya mwana inyuagwo ni mutumia wothe no magogona maitio kana andu muthuri enda gutika ndetaga Nyagaco tondu ni Nyagaco na weakness kana mutumia ni mumene wa mbere atumia aria mamenagwo muno ni aria magutara mutumia muguta ndekota kuriria mahiu ndekota guthie mugunda muthuri ni amumenaga muno tondu kagutu kau ka mucie keragwo gatihakagwo mugeni maguta macio make na andu moi magathini wa ndurume na ikondo na ruru mutumia ciana ciaku ni cikuhunyuka nawe ni ukuhunyuka ndukuona maguta ma kwihaka so gatwekire lazy ni gwetagwo Nyagaco sekorire waso mugunda itia mukorire toro tune kariuki wake arutara kurima itio nago ni ithayo ucio ni kariuki wake arutara araina uguo sekorire waso mugunda itia mukorire toro so rwimbo Muigai akiuga arauga o ni mutumia utiganiirie majukumu make ndena toga ni mutumia wira wa mutumia ni uriku mucie ni autiganiria so in our traditional family setup mutumia akoragwo ahetwo ruthanju rwake ni muthuri ruthanju ni kuga ni mugunda haya mugunda ucio ri wina ng'ombe kana wina mburi na ciana niguo ni amenye mburi ri iguthie nikio thaa 11 etagwo mirugiaka tondu aka niguo mahiu ha mucie gucoka amenye horo wa mugunda na bange horo wa ciana kiria cikuria ugo mutumia agigutara in that aspect gikuyu-ini etagwo Nyagaco. That is to mean ugikia mutumia umuthi na nituramona rimwe mundu athia kirabu ugekorwo wi kirabu ni thaa 4 cia utuku na kwina atumia we ukiri muthuri na ugekora ciana ciaku ni ireire but I mean thaa 4 cia utuku mutumia ucio ni kereka kirabu ciana ni ireire maundu maria ni kurora ni arorete kini njugaga mundu muka ukunywa njohi na mundu muka ukunywa njohi akario ni njohi ndeno tigana na mundu muka wina cancer tondu ucio ukunywa njohi ni eguthukia gwake na ni gukura na we gwenda uthii wike research
ya atumia arĩa manyuaga njohi mekĩrĩre cina tabu mekĩrĩre kĩrabu gũgakĩa nĩ igana mena mũciĩ ĩyo nĩ yaku wewe ũthi wĩke nĩ igana atumia arĩa manyuaga njohi makanyua njohi nginya thaa 5 cia ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ nĩ igana mena mĩciĩ njĩkĩre research mũnjĩe nĩ igana tondũ njohi ĩyo nĩ ĩrinaga mũciĩ amu nĩ gũtiga majukumu marĩa magĩrĩire mũtumia aheagwo njohi nĩ mũrũme na anyuaga njohi na magongona ona ithuĩ arũme noguo the same thing no ũmwe ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Nyagacu-rĩ nĩ mũtumia mũmene nĩ ũndũ wa gũtiganĩria majukumu marĩa agũ nĩ gũkorwo agĩka gũtirĩ mũndũ wamwĩta kiugo kĩngĩ nĩkĩo rĩrwo nĩ ahunyũkĩte tondũ mũthuri na atumia atatũ ũyũ wa kerĩ arĩmĩte kũrĩma ena nginya mbũri cia meiga kĩnandũ gĩake kĩiyũire maguta mũthuri athiĩ kũu akoragwo mbũri noru mũgũnda wa mũtumia ũcio na makũmbĩ maiyũire kũiyũra mũtumia wa gatatũ the same thing ũyũ wa mbere rĩ nĩ agũtarire agakĩrwo thome atugage ikamba nendia rũhiũ so wĩcũranie we kana wĩ Nyagacu kana ndũrĩ Nyagacu tiga kũrakara wararakwo were mbere ya icembe na nĩ thayũ.